Firi ndiramenya Ehoe. Rĩu mĩaka yake Uciana ya mbere gũmanoreire thĩinĩ ta nyamũ ĩno ĩtagwo hog. Ti hog. Ĩni. Hog nĩ ĩrĩkũ? Hog? Ndũĩ hog? Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ rĩtwa rĩa Kĩngiriki rĩa ngũrwe. Nĩ ũrenda Kawacera kũ twatigana weekend. Jerry wewe nĩ hog? Unajua hog? Hapana. Unajui hog? Lakini unajua pig? Inaitwa pig. Inaitwa pig? Rĩtwa rĩa Kĩngiriki ĩtagwo hog. Asante sana. Tuthimwĩrĩgĩte mũikio. Tũikarĩte mũno tũonanĩte nake. Ainĩte ndiramenya. Tũtũmaga kairĩtu karĩa kangĩ getagwo Mũthoni. Ndiramenya kaĩ mũndũ ũrĩa menake aramũiga wega atĩa. Mũtanjĩria gĩragwo rĩu haha na nĩ mũndũ wa nduthiria nene. Gĩragwo nĩ mũndũ wa nduthiria nene. Na nĩũrona hike cio makuĩtwo nĩ mũndũ ũcio na mũndũ ũcio wa nduthi nene. Ĩno ũkĩona maikarĩte ũguo magacoka makamũkomeria gĩthũri na gũkũ mũgongo. Othe nĩ mainamĩte. Nduthi ĩtwaragwo nĩ mũndũ agĩragwo nĩ mũndũ na helmet. Ona agacoka akamũkĩrĩria moko merĩ haha nda. Na gũkũ haha nda. Na makĩrĩ na helmet yerĩ. By the way, nduthi icio ciĩtagwo sports bike rĩ. Nĩ njiguaga nĩ ciendetwo mũno nĩ andũ aya mata taruta Jerry. Yes. Angiona mũndũ ena sports bike kama nĩ gũtigana na mũndũ ena Mercedes. Yes. True. Tondũ nĩ hena distance. Wewe gũikara muono no kĩo ikare muono ũyũ. Yes. No nduthi ĩyo rĩ. Moko maku makorwo makĩrĩire mbaru-inĩ cia mũndũ ũcio. Agacoka akaigua atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio ndũ wĩna Mercedes nĩ hinya mũno atũtuĩka uma na nyuki na ithaa rĩmwe gũka Nairobi. Na no amenya ĩyo nayo nduthi ĩgambaga ta njũkĩ. Yes, ũrĩ kwanza ũigua atĩ nĩ makenagio mũno nĩ inegene rĩu. Ũguo ĩkĩgamba ũguo ĩkĩhĩtũka. Ndĩreciria ngeciria wega hakiri ciakwa ikanjĩra atĩrĩrĩ. Gatagatĩ ka andũ arĩa mendaga mũhiki ũyũ rĩ, no nginya hakorwo warĩ na Mercedes. No anyita no akĩoya ũcio warĩ na nduthi. Mwagĩrĩra ciaraga ndaroneka mũno. Ndaroneka mũno. Ndonire ndĩka atĩ I'm off the market. I'm telling you, off the shelf. Off the shelf. Rĩu kĩndũ gĩkĩmwenda na ihinda rĩega. Jerry kĩiko gĩcama ĩ. Jerry maitu kĩiko gĩcama. Nĩ tondũ rĩu hingo ciothe mwĩna mũndũ waku hau ũguo. Ona angĩrĩ mũndũ ainĩte kaigua hikuĩ mũrĩ o. Ĩni. No arĩtie ũhoro wa ũhiki na arĩtie ũhoro wa kĩhiko. Aca. Mũthenya ũcio ũmwe. Aigĩte ũhiki wĩ mũrĩ na aigĩte kĩhiko kĩ mũrĩ o. Aca. No niĩ hakwa rĩ. No nyende kũmĩrĩria Jerry. Ndĩmwĩre kĩhiko gĩcama. Yes. Kĩrĩa na nĩgetha na kĩrĩa gĩtũmaga ngĩkorwo na kĩgĩcama biũ rĩ. Na kĩagĩre biũ rĩ. Nĩ kwaga gũtindanĩra. Jerry ndĩrahe advice. Akwa is concerned about everything. About anything and everything. Yes. Yes. Tondũ expectations ciaku rĩ. No ituĩke knocked down. Yes. In the shortest time. Na rĩu ũkage kũrĩrĩra gũkũ na tũtingĩenda ũkage kũrĩrĩra gũkũ. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ akorwo na zero expectation thĩinĩ wa kĩhiko nĩguo ũrĩa araikaraga rĩrĩa aratũraga arĩ single rĩ. Okorwo nĩ ũra expect atĩ mũthuri ũcio waku nĩ egũcenjia Jerry rĩ. Ndegũcenjia. In fact, there's a possibility that no athũke gũkĩra ũguo rĩu arĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩkũhe thayũ wa ngoro mwĩrĩ na meciria nĩ kwaga gũtindanĩra. Kwaga gũkorwo wĩna zero expectation. Yes. Ndũgatindanĩre mũno. Wona acenjia ũkamenya nĩ surprise. Na ti ũguo. Acenjia ũkamenya ena kaũndũ arahitha. Acenjia unajua kuna kitu anaficha. Koguo nyũmba angĩkorwo hihi nĩ ũrathamĩire kũrĩa rĩu aragĩkaka mũragĩthamĩra nyũmba ĩmwe. Yes. Na we nĩ ũrerĩhagĩra nyũmba tene. Nĩguo ũngĩhota wethiĩ na mbere na kũrĩha. Ndũrige ndũgakĩmũige tarĩ mũhiki ũngĩmwahikania nake. Nĩ arute wĩra wake ta mũndũrũme guo nĩ kũruta wĩra. No gĩcererwo nĩ kũrĩha. Wĩna mbia mũhuko. Ndũkarĩhe Jerry. Mũhingĩrwo nyũmba inyuĩ. Reke ũrage kana endie. Tigĩrĩra nĩ arĩha nyũmba. Athigĩrĩre nĩ arĩha nyũmba. Hizo kazi. Mbeca ciaku Jerry nĩ ciaku. Manyita Jerry. Na ciake nĩ cianyu. Mbeca ciake nĩ cianyu. No ciaku nĩ ciaku. Manyita.
ona angikarwara iyo ke kwira ni mutu ramuria na arabatara panado mwitie bio kamugurire no ko wina zi o ina pesa mwanaume ni kujitolea rutaniria nginya ndagika ya muthia maundu magiuke wega ngituika ningi uratigire andu aingi na gukunja marenda gukuiga wega marenda marakwendaga ucoke ukwe mundu wa guthie guteithia ucoke ukwe mundu wa na ni kuri andu maigite ni megukugurira nginya iti maguthamie maucenjerie muturire guguo nä njeri ngutaraga na ngwiciria nä ndagutangwiciria nä ndakwira tondu nä ndiramenya rä we you are just green leaf yes ithe tiguo we you are just green the green horn the green leaf the green horn you are just a green horn thino wa marriage kihiko nä kä ega piå no ngä ra kå menya nä kä ega rä rora andå taraira wä å ria atä rä maikarä te na atumia o mä aka ä yo yothe nä kä na guka wanyu må rä ikarä te na cucu wanyu mä aka ä yo yothe nä kä nä togå kä hiko nä kä ega no rä u o u aigua ndakwä ra njeri nä atä gä tiendaga må ndå atindanä re må no ndå gatindanä re må no wona må ndå athimå uma nja tondå nä ahå rwo tuä yo ti yaku nä yake kä å tinda å kä enda kå menya nä kä mekwä ranaga no cio wa må hå rä ra ele muikara happy married ever after muikara wega muno wona chomoka na thimu ndukenda kumuria no kamu kwaragia nau exactly karo wa kuhurira woire thimu wathie nja niki yes angigakinya tuike ati ona ndana inukari na ndana kuoera thimu ri ndukatinde ukenda kumenya araire ku riu thiro ukenda kumenya araire ku as long as muoyo kindu kiabata ni ati muoyo tondu ni kwira kwa njiriri bibilia ni yugaga ni kaba ngui imwe gukira muruthi muku yes kwa kweli you'd rather have a living dog than a dead lion yeah yes kwa riu tu maundu tumwe ndirageria gukwira nigetha yangikone kurorite akora njira akora ucio ndai gware mutumia muthuri ka akiuraga muthuri ndoraga ndikuragia arora athie ku ni kura akora njira akaga ndagiaga athuri matiagaga ndi sabatiko sabatiko no ye wiki igire athie orunde riri jerire ke ngwire orunde atwike ati muthuri waku ni ima nyumba Friday na age gucoka madi riu hau no amberie kuga ni araire nja ndio no wina thina ni agite manyita no tari angitwika ati muthuri waku Friday ndana inuka na reke tuge ona nigukoka mucerere tondu agikinya 6:30 yes rucini na ndegukwagira thimu we murugira kahwa abe anywe acoke akome riu reke akome uruke okira ri umurugira matumbi aria breakfast rigokira cheka heavy breakfast exactly either ni agukwira kuria kurikiragira atumiri agiuke rucini kana ndagukwira we ndugatinda ni ndugambe tigara ciuria none yes kihiko gia ngure ke ngwire gikwihanda ta na kirugame na kijoroke ta mitarako ya Lebanoni oguo ndewe wikari umenyete tumaundu tuu tondu riu ningi ri tuthigigera kuigua ningi riu ningi urahikire riu ningi ni wora uyu uragio guku ningi social media one wona ni tuli ona nyina wa mburu naiguo tuikarite ni riria mwamenyire thiri ni twakimenyire thiri yes riu nie ndagutara mwena waku tondu mutumia ona ndiwe wigaga kihiko kihiko gitiri keigwo ni arume mutumia ndiwe wigaga kihiko and don't weka no wire notes very good yes seems that you are very good learner na ni ngumuhoera otheremu na guthie na mbere no ona ngigoka agiathimuraga ndukana rute pesa kumugurire ndawa ndukana rute ona ndururu mbia ciaku ni cia guteithia andu wanyu exactly na tio the mamu wanyu ni mukuru wangu pesa ciaku cia gereke endie Alias school fees. Alias school fees.
ona radi no dia ngikara kana kiatiko karugame hau nja renda kuhinga nyumba to tinde mwere ahinge wacha avuge mwere ahinge we rugama hau nja we ni ahinge na ni ukuonora kihiko gyaku gikuikara gikuruma wega biu na kinyoroke uria kwagiriire koguo ndukagie na wasiwasi we na ndirahoka ndakiuma radio-ini ndarathikiriria timugikuyu oi wanje timugikuyu karimu mathai ndaja nduthite ingi makoma gikuyu ogo wakoro meza sawa na ithi turamutu kumwendera tu utheremu and ngai amurathime mugie na kindu gitagwo the spirit of discernment, especially we tondu we Biblia ni rauga murigo wothe niwe igiriire ni mutumia ini tondu yugaga uria kiri yari ndi atharagia nyumba yake na moko meri anyita no Biblia yugite oguo riu koguo we niwe twetereire turamenya ati tungikaigwa ni mutiganite na muthuri ucio we niwe tukablame we tukamenya ndio problem muthuri ndarari na problem the problem yes no oduga ke expect major changes Oko muraikaraga okoro mukiona nake ni aranyuaga aramba gutiga nigetha kuhikie ngali cokerera omenye kuri ko gwita okuhitha white wengo we ni agucokerera very soon gucokera ne gucokera ndaga mbe arikanie nawe ndwe ukora uhana project arendaga arikanie na project ya kihiko riu nio ni ndiku acoke uri arari aninge thamaki iri neti-ini ri ndwano wamikira kigunyo yake ya gwika atia amagi arikia gutegwo ni ategwo ungimia munyongoro ringi otherwise how was your weekend? My weekend was superb. Thank you. Irari njega taki. Asante. Ni njegicama na ngite na ndoiga nona. Makajira ngugeithie muno. Ta njamba yako mwana wa mirono ikoragwo kure karatetagwo Mr. Kiogora. Yes, yes. O hare Oldo yore guy. Hare karatina. Thank you. Ajira ngugeithie muno. Lining. Yes, yes. Aje cio the agirogo ni kuria na nyuki. Acamanirie no hare mari hare Almasi Saturday. Na makijira njuke ngugeithie muno. Nasalimika sana. Nasalimika sana. Na andu angi muno. Thank you. Marikana maritwa. Yes. Andeto gwithie ni mundu wetagwo Hakimoro wa Gathirwa na mundu gwitwa Teyo Rugundi. Yes. Ajiro muthe ni gwagira mashikeni na kuria Ngurumo. Kureta ekalakala. Na ndamenya ni abatitie ru mashikeni tondu marakiritwo wega over the weekend. Yes. Na mundu gwitwo Jose. Jose ni gucora coraga.